Kĩa 11th hour, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ Tanathererũka na kana Woo! hwainĩ Hey. Cuma tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe Koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. 11th hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai, the 11th hour, nĩegũkũrathima. The 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. Hey. Na kũmũhe mwana rĩkia nĩ muni no nĩguo penine rute nawe ndiwe Ngai ũhinge nena ũkũrũ ũcio ũkĩmũhe Samueli Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra Hana ona kũmũhe mwana rĩkia nĩ muni no nĩguo penine rute nawe ndiwe Ngai ũhinge nena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samueli. Eh, 11th hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai, the 11th hour, nĩegũkũrathima. The 11th hour. Nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. Eh, go DJ, go DJ. Go. Jemedari, Jehovah, you have been my Nisi. Dari, Chineke, Tag Betty. oh, you have been my savior. Ĩno ti ya mbere kũndũĩra na kuota wana ndũĩra ingĩ ngono kĩhotanĩra kĩndũĩre no Jehova mũndũĩrĩri ũmenyo na hotanĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũndũĩrĩri mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri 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 wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri. Nĩtũkũina kĩgoco ndarama nacio thĩũrwo kwahoteka ngita ikunywo tuge Ngai nĩ mũnene. Nĩtũkũina kĩgoco ndarama nacio thĩũrwo kwahoteka ngita ikunywo tuge Ngai nĩ mũnene. Nĩ mũnene nĩ mũtugi nĩ kĩhoti. We mũnene, we Tũmũgoce. Hey. Nĩ mũnene nĩ mũtugi nĩ kĩhoti. Nĩ mũnene tũmũgoce. Thank you so much njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa moi gwetagwo Betty Bayo nĩ agũkorwo agĩtũinĩra thutha wa gũkorwo tũkĩgayana nake rũgano rwake atĩ Betty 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 angĩgakorwo nĩ Betty wa Bayo agatuĩkania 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 rĩu agakorwo nĩwe rĩu wĩikarĩire gĩtĩ kĩa one and only njorua ya kothi nĩ kuga ena rũgano ena karũgano ga kũrĩa umĩte na harĩa akinyĩte na ngakena mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩna ngero ĩno gũkũ studio-inĩ cia Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka. Ingĩra mũtambo-inĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook na nĩ njũĩ Betty Bayo akiumĩra onake nĩ agũshare post itũ na live clip ĩrĩa agũkorwo akĩaria. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, rĩu twĩna njorua ya kothi Betty, the one and only. Betty Bayo, my sister. Yes. Haya, naona nao ingĩakũhũstire we. Tũkĩrĩ harĩa mwĩke mambo waki we. Ndũngĩoigire nĩ ingĩakũhũstire we. Aya, kumbe warĩ ũhũsti. Can you imagine? Nĩ wangũrie ndĩ mũtangathi. Ĩĩ niĩ ũgĩcoka niĩ ndiũĩ kũrĩa worĩire. Ngĩthiĩ ũini-inĩ. Rĩu ningĩ ũkĩanjia kũrehe rwĩmbo. By the way, kũrĩ arĩa matoĩ kĩhumo gĩakwa, ndaumĩte Kameme. Yes. Na ndarĩ mũtangathi. No rĩu hau nĩho hau nĩ ũrĩkinya ũtwĩre wakinyĩte atĩa na woimire nĩkĩ. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ngai nĩ akũmenyereire? Mũno mũno. Ndenda ũnyite ũcokacokie microphone yaku hau. Very Okay. good. Ĩni, hau akĩrĩ hega. Thank you. Na ũgakorwo nĩ ũrericire COVID, tũgacokeria Ngai ngatho. Good to see you. Amen. Good to see you too. Ngai nĩ mwĩhokeku Yes. hĩndĩ ciothe. Yes. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha ũmũthĩ tũgane nake rũgano rwaku. Yes. Betty Bayo, no Betty Bayo oimĩte kũ? Betty Bayo kana nĩ agereire kana nĩ broiler? No, thikũ ici ndĩraigua nĩ kwĩna broiler na kienyeji. Ehe. Na makĩria tũkĩigue rũgano rwaku rũhiana atĩa. Thank you. Koguo ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme na wĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Karibu sana, na nĩ ndĩratĩĩka mũno gũkorwo ngĩkũhost. Thank you. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM, njĩtagwo Betty Bayo. Yes. Thika harĩa ũrĩ. We fani wakwa, wendete nyĩmbo ciakwa, we ũnũmagĩra Facebook, YouTube. Yes. Geithĩka mũno mũno. Na Makĩria. nĩ ndĩmwendete. I'm actually your follower. Thank Nĩ you. ngũbuataga mũno. Thank Na you. ngona tudogo tudogo nĩ tũcũthagĩrĩrie mũno. Thank Ona you. ndaga kwaria mũno ngoragwo harĩa njũthĩtie mũno. Thank And you're you. doing very well. Asante. Betty Bayo rĩ, Betty Bayo aciarĩirwo kũ? Betty, Betty witũ. Nĩ njereirwo Banana, itũra rĩtagwo Kanjikũ. Haiya, wĩ wa Kiambu? Ĩĩ, Haiya. ndĩ wa Kĩambaa. O wĩ wa Kĩambaa. Yes. Ehe. MP witũ nĩ Kawanjikũ. Oh. Yes. All right. No ndikũrĩire kũu. Ngathiĩ ngakũrĩra Rift Valley. Ũtanathi Rift Valley rĩ, nĩ waciarĩrwo Kiambu, Kiambu Kĩambaa. Ĩĩ. Nĩ maitũ ũgwĩtwo atĩa? Etagwo Wairimũ. Wairimũ. Yes. Na baba witũ agwĩtwo atĩa? Etagwo Mbũgua. Mbũgua. No nĩ akĩhurũkire. Ahurũke ũhoro. Ĩĩ. Rĩu waciarĩrwo gũkũ Kiambu, ndũkũingĩra cukuru ona natharĩ gũtirĩ? Ona natharĩ ndikũingĩra. Tondũ mamu arutaga wĩra ũrĩkũ mena baba wanyu? Ah, mami arĩ nathi Nazareth Hospital. No baba akĩrĩ o mũndũ wa wĩra wa moko. Aya. Ah, ĩĩ. Akahikia nathi hau akĩrĩ hega. No rĩu nĩ ũndũ twakĩrĩ aingĩ, twakĩrĩ o anana rĩ. Mũtiarĩ aingĩ, mũrĩ anana. Na we wĩ what born? Eighth born. We nĩwe last born? Yes. Na nĩkĩ ũtahianaga mtoto yai, kana nĩ ũndũ itakwĩrĩga? Njiguaga last borns aingĩ nĩ, anyway, okay. Ehe. Koguo mũkiuga mũgĩthama? Tũgĩgĩthama, tũgĩthiĩ Rift Valley, kũndũ gwĩtagwo Ngirigiri Gĩtarĩ. Oh, Gĩtarĩ. Ĩĩ. Ehe. Kũu nakuo rĩ, ndigũikara mũno. Mwathama hihi Kiambu nĩkĩ, o gwetha mĩaramano kana? Ingiuga rĩ, no ũrĩa aciari mathogothanaga ũguo, ũkaigua matiraiguana. Na tondũ ciana ici nĩ cikĩingĩhire rĩ, na mũtumia agagĩthiĩ gwetha kĩ? Oh. Mĩaramano. O mamu wanyu rĩu magĩthogothana na baba wanyu magĩtigana? Makĩhana ta matigana ũguo. Nĩũĩ family, nĩũĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini, rĩu nĩguo nyitaga nĩ atĩa Nĩ gwathiaga na mbere. ũnaguciagia raini. Ĩĩ. Rĩu mathogothana, mamu wanyu akĩoya ciana ciake inyanya? Ingĩ ciarĩ ng'ima. Rĩu twathire tũrĩ andũ, I think ciana inya. Icio ingĩ inya ciarĩ ng'ima. Ciarĩ ng'ima. Cigĩtigwo. Rĩu gũkũ mwathi gwa cũcũ wanyu? Twathi gwa cũcũ. Wa nyina wa mami wanyu? Yes. Mwena wa your mother? Yes. Okay, nĩ wa Rift Valley? Yes. Okay. Mwena wa my father, sorry, sorry, twathire mwena wa my father, Gĩgiri. Mwena wa o mamu wanyu orire agĩthiĩ Yes. kũrĩa ahikĩte? Ngwĩciria onire rĩrĩ ũrĩa mũtũrĩre wĩ gũkũ na nĩ matindĩkanire athiĩ ambĩrĩrie life gĩcagi. Ĩĩ. Ĩĩ. O rĩu we agĩthiĩ gĩcagi agĩkua ciana inya? Yes. Ici ingĩ acitiga gũkũ Kiambu? Ĩĩ, acitiga Kiambu, marĩ agima, angĩ mambĩtie wĩra. Ĩĩ. Oh, rĩu inyuĩ mũgĩthiĩ gwa cũcũ? Tũgĩthiĩ gwa cũcũ. Tũgĩikaranga. No tũtikarire mũno. Kũu nĩ ũkũingĩra cukuru? Ĩĩ, nĩ kũingĩra cukuru. Natharĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩtare Primary. Ehe, na noyo nursery school? Na noyo nursery school. Ngĩkĩambĩrĩria gũthoma hau. No itanakinya standard two rĩ, tũgĩthama ningĩ. Ha, ehe. Hagũthama, twathiĩ rũgano rwa gũthama nĩ tũgũthamanga, tondũ ndĩratarie ndona tũikarĩte nyũmba itanyihĩire 15 iria tũthamĩire. Ĩĩ, tũkinya hau tũngĩerekera mwena wa gũthama, twarĩ athami njorua. Okay, rĩu rĩ mũrathama nĩkĩ? Ingiuga no mathĩna ma gĩbamĩrĩ, tondũ gũtirĩ bamĩrĩ ĩtarĩ mathĩna mayo. Rĩu twagĩthamĩire mwena wa rĩu ti Girigiri Karau. Rĩu mũkiuma kũu Gwĩtagwo Kaimbaga. Mũgĩthiĩ Kaimbaga? Yes. Rĩu kũu nĩ kwaũ? Rĩu kũu twathiĩ gũkombora, kwambĩrĩria square one. Ĩĩ. Na ngĩingĩra cukuru yetagwo Mĩhũtĩ, na kũu nĩkuo ndekĩire kĩgeranio gĩakwa gĩa class 8. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu erĩ onathi? Aca, rĩu ti nathi. Rĩu nĩ kũrĩmia arĩmagia. Ĩ, ndarĩ wĩra atĩ arutaga, arĩmagĩra andũ mĩgũnda, tũgakĩona gĩa kũrĩa, angĩ akaheo. Nĩwe hĩndĩ ĩyo andũ makũrĩha rĩngĩ na waru, kana rĩngĩ agĩkũhe nyũmba ũmũrĩmagĩre na akũhe gĩa kũrĩa. Ĩ. Wow, koguo rĩu nĩ kũrĩmia arĩmagia? Nĩ kũrĩmia Agĩtiga arĩmagia. Gũtuĩka nathi? Ĩ. Oh my goodness. Na nĩ ũgũgĩthoma wega kana nĩ ũgũgĩthoma ũkĩinũkaga, ũkĩingatagwo nĩ bithi, ũgĩkaga atĩa? Hĩ, nĩ ngũingata ngũtũ nĩguo rĩu mami mawĩra marĩa araruta matirĩ na mbia. Rĩu Rĩngĩ no kwa gũikara. Rĩu ha kĩhiko nĩ gĩthirire? Nĩ ta gĩthiru. Tuge nĩ ta gĩthiru. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩ kũrĩa gwa cũcũ nĩ ima. Nĩ No gwa ima. cũcũ mauma nĩkĩ? No ingiuga no ngucanio cia gĩbamĩrĩ. Ke tuge mũthee witũ nĩ arĩ mũndũ wa tũdrama ũguo. Okire agĩtũingata, okire agĩtũingata. Arĩ mũndũ wa Cartoon Network? Ĩĩ, ũcio rĩ, arĩ mũndũ wa vipindi. Rĩu agĩũkire agĩtũingata. Vipindi rĩ, koguo Yes, nĩ nake mangĩarutire marĩ ndendete. kamũkwa na Mike Sonko. Ĩĩ. Ona korwo rĩu nĩ rĩu hĩndĩ ya social media rĩ, nĩ tũngĩatrendaga. Mũngĩatrend mũno. Yeah. Ĩĩ. Koguo rĩu haya, akĩingata nginya mũtumia na ciana? Ciothe. Hĩ hĩ hĩ, rĩu nĩ ũgũgĩthoma na mathĩna. Nĩ ngũgĩthoma na mathĩna. In fact, ndĩ kĩndũ class 6 rĩ, nĩ niĩ nderĩhagĩra cukuru. What do you mean? Yes. Ũkerĩhĩra atĩa, Betty? Weekend ngarĩmia. Mami arĩmia ciake nĩ cia irio na kũrĩha nyũmba. Niĩ na brother kwĩ iria twarĩmia tũkerĩhĩra cukuru. Koguo wathiaga rĩu we ũkaheo wĩra wa kũrĩma na gũtu kũndũ kwĩ mahũa mũno? Kũu twarĩmagĩra mbembe mũno. Girigiri. Rĩu ithuĩ twarutaga wĩra wa kũrĩmia nĩ cukuru, mami akarĩmia nĩ nyũmba na gĩa kũrĩa. Rĩu ithuĩ nĩ twarĩmaga rĩngĩ tũkoya kwa mũndũ mabuti. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makĩũĩ ũhoro wa Tondũ na bithi ndĩakĩrĩ tiga ya nyingĩ. mbũrũira a city, arĩa makĩũĩ mabuti, twathimagĩrwo mabuti, tũkera mũndũ ũcio bora by Saturday nĩ twarĩkia. Hĩndĩ ĩyo I think ibuti rĩarĩhagwo rĩarĩ ciringi 5, ciringi 25. Gitiarĩ mbeca nyingĩ. Rĩngĩ tũkaheo rĩngĩ mabuti matano matano. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, ithuĩ turumaga cukuru tene, handũ ha gũka tũgĩthakaga bara rĩ, tũgateng'era mũciĩ, tũgataha maĩ rĩ, handũ ha gũthiĩ gũthaka tũgateng'era mũndũ akamba ibuti rĩake, Oh my. Nĩguo Saturday tũkorwo tũrĩkĩtie kũrĩma mũgũnda wene, tũgakĩrĩhwo, tũkerĩhĩra school fees. Oh my God. Yes. Na itiraigana no ũraingatwo. No ũraingatwo, tondũ nĩigua rĩngĩ no kũgerageria ũguo. Rĩu kwerwo atĩ anga kwĩna trip cukuru, tũkĩũra rĩngĩ. Kaĩ ũyũ nowe wa nyina Njeri wa scooter? Ona matigana mĩaka 10 araiga no macemania mũhũre good. Agĩũka ningĩ akĩwakora na kũrĩa? Ĩĩ. Nĩ gacohi kana no gũthorania kana nĩ kĩ, kana ndũrĩ wamenya? Tũngĩmenya no ngũĩ cia mĩthemba. Rĩu mĩciĩ nĩ mĩritũ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ, na nĩ njũĩ mwĩroreri no uge ũguo. Rĩu agĩũka, niĩ ndikĩũĩ ũrĩa meranaga, tondũ twakĩrĩ ciana mũno, tũtiamenyaga. Rĩu ningĩ tũkĩũra, no rĩu tũgĩtiga cukuru. Ngĩikara mwaka ũmwe mũciĩ. Rĩu harĩa ndaingĩrire form 1, ngĩamba ngĩtiga, ngĩruta wĩra wa nyũmba nĩguo nyone mbia nyingĩre rĩu form 1 rĩngĩ. Ta reke ngũrie, nĩ warĩkia class 8? Yes. Na nĩ ũrathiĩ mabuti? Yes. Nake mami wanyu arĩ o mabuti? Yes. Haya, rĩu ningĩ nĩ kwagĩa thogothogo. Yes. We ũndũ ũramenya kĩrĩa kĩrĩthiĩ, no maka ciana nĩ cikoragwo cigĩkuo maũndũ citabatiĩ gũkua ĩ. Niĩ ona ingiuga ona family igĩthogothana rĩ, Ciana ma meririkanage, ũkĩrehe drama, ũkĩrehe mbara rĩ, ririkanaga ciana itoĩ kũrĩa mwarutaniri wendo wanyu. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũkareka kũgĩe thayũ. Thayũ. Oh my goodness. Yes. Rĩu nĩ mwathama ningĩ? Ĩĩ. Ndũkũingĩra form 1? Ndikũingĩra, ngũingĩra form 1 mĩhũtĩ, term 1 na 2. Tu Mũthame. ĩtanathira rĩ, ithuĩ twathamire kwanza no ũtukũ, tũrire tarĩ kĩndũ. Mũgĩthiĩ magumu? Magumu. Ndirikana twaingĩrire kanyũmba, tondũ rĩu twathire itũra, rĩu tũkĩũria, tũtirĩ na nginya na andũ tũĩ. Tũkĩoya kanyũmba, tũkĩgũra mattress na bucket na ga stove, tũkĩambia ningĩ hau. Ũgĩikara mũciĩ mwaka mũgima? Mwaka mũgima. Wandĩkwo wĩra wa nyũmba kũ? O area ĩyo. Betty? Ĩĩ. Ĩ? Yes, gwakanyua. Gwa kanyua? Yes. Rĩu rĩu nĩ kũrora mwana wĩ kũu kana nĩ atĩa? Wandĩkwo rĩu house girl? Ĩ, rĩu twandĩkwo house girl. Niĩ ndutaga wĩra wa nyũmba. Mũciĩ ũcio matiarĩ na ciana nini, marĩ couple mathiathiĩte mĩaka, so niĩ ndamathambagĩria nyũmba indo. No rĩu ndarĩkia wĩra tene rĩ, ngajoin mami mũgũnda, tondũ matũhete nyũmba under one condition, mami marĩmagĩre mũgũnda na niĩ ngorwo ngĩruta wĩra wa nyũmba. Nyũmba. Magĩtũhe gĩa kũrĩa, tũkainũka na karati, waru, minji, ũguo hwaĩ-inĩ. Ĩ, gwitũ kwĩ irio. Yes. Hĩ, rĩu ũkĩruta kũu mwaka mũgima? Yes. Ehe. Rĩu twaruta mwaka mũgima kũu ningĩ ngĩcoka cukuru yetagwo Magumu Secondary. Noguo ndahota kũgatha tũbia tũnini. Ngĩcoka Magumu Secondary. Ngĩthoma ningĩ mwaka ũtanathira rĩ, ĩ mama thĩna manene. Ĩ kaĩ mũndũ ũyũ kaĩ arĩ na wĩra ũrĩkũ? Karĩ gũikĩrio nĩkĩ marorania? Ĩ atirĩ, no harĩa rĩrĩ mũngĩhotete kwĩrũgamia itarĩ ho. Nĩwona rĩu kaũndũ kau. Yes. Arenda handũ harĩa rĩu mũragũa, mũgĩe thĩna mũkue. Mũgĩe thĩna mũcoke. No eti acenjie, nĩ inyuĩ mũrĩe thĩna mũcoke. Arenda handũ mũtakũrĩa, mũrĩe thĩna rĩu mũthiĩ mũcoke gwake. Yes. Rĩu hau no arenda mũteceke. Yes, ona rĩu ũguo tiguo rĩu agakĩrehe thĩna mũno. No hena andũ arĩa maregaga kũrĩha mwana cukuru kana nyũmba nĩgetha marĩe thĩna rĩu mamũcokerere. Yes. Wow, he was desperate. Na ithuĩ rĩu tũkĩng'ang'ana, tũkĩrũa mbara ĩyo, tũkiuma rĩu tũgĩũka Kiambu County. Rĩu nĩ muma Magumu? Ĩĩ, I remember Mathĩ andigire kũu ndĩ wiki mwaka mũgima, agĩũka rĩu wĩra wa nyũmba Kiambu town. Rĩu nawe rĩ, nĩ wambire kũingĩra cukuru tondũ nĩ wamba gũtuĩka house girl? Rĩu rĩ, nĩ thiaga cukuru, no ndahinga cukuru nĩ ndutaga wĩra. Wa nyũmba? Yes. Na rĩmwe ndaheo weekend off rĩ, handũ ha gũkorwo ndĩ off rĩ, ngathiĩ wĩra wa saruni, ndamenyete kuohana. Ũkarama njuĩrĩ. Ĩĩ, na rĩrĩa gũtarĩ saruni ndĩ thoko ngĩenderia andũ waru. Ĩĩ, iya. Koguo niĩ ndambirie gũthũkũma tene. Ndambirie gũthũkũma tene. Oe mũgĩkũyũ karĩng'a. Ai, Ndambirie onakorwo gũthũkũma ciakĩrĩ tene. o gũthoma rĩ, Ĩĩ. oe mũgĩkũyũ karĩng'a. Yes. Rĩu no nĩ wahotaga rĩu at least ũgĩthoma nĩ ũkũrĩkia Magumu? Kana rĩu nĩ Kũrĩkia. Ai, rĩu ningĩ nĩ watigana nayo? Rĩu rĩ, niĩ thomete mĩaka mĩingĩ hai. Rĩmwe ndoragio nĩ mũndũ wĩkorwo wĩ form K, kabidi ndĩcirie, by the God ndĩ form K. Nyambe ndĩcirie. Ndarĩ on and off. Na rĩmwe ndakora ndĩ cukuru, ndirĩ ndekora cukuru mwaka mũgima. Ũgathira. Apart from form 4. Na nĩ kũrĩrwo ndarĩhirwo nĩ ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba. Koguo throughout high school life yaku, Yes. warĩ house girl. Tamu ĩmwe ndĩ nja, ndambia ningĩ tũwĩra twa, either ndĩ wĩra wa nyũmba kana ndĩ wĩra tugwo, ngekora ũguo mũtaa. No nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Nĩ kwaga bithi. Na wona mami wanyu ũrĩa agiĩkire rĩ, Ma. ũkona ũmũteithĩrĩrie. Ĩĩ. Na no aragio nĩ wakase. Na no arakĩũmbũrithia ihenya. Rĩu Ĩĩ. rĩu ndũkũrĩkĩria Magumu mũgũcoka mũthame o rĩngĩ. Yes. Hĩ, rĩu ona tũgĩthamaga rĩ, wathomire form 4 kana high school mĩaka igana? Anga nĩ ndathomire mĩaka 6. Hĩ. Yes. No finally nĩ warĩkirie. Ndarĩkirie. Na wĩiga rĩu ũgĩkinya form 4 warĩhirwo nĩ ũrĩa wakwandĩkĩte house girl. Yes. Nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhĩtũka. Yes. Arabu. Ngũhĩtũka wega. Rĩu ũgũka kũrĩkĩria kũ high school? Riara secondary. Ndarĩkĩria Riara rĩ, ndekire ũguo mwaka wa mũico wa nĩguo njĩke KCSE rĩ. Niĩ ngĩkua ngoro ta mũndũ. Na nĩho rwĩmbo rwakwa rwa 11 hour raumire. Ngĩkua ngoro ta mũndũ, ngĩona nĩ ng'ang'anire mũno. Na gũtirĩ njĩra ũrona. Nĩguo rĩu ngiuga mwaka wa mũico rĩ, ndihota gũthũkũma. Ndio ndathiaga wĩra saruni weekend. Ndihota gũthũkũma na thome. Ũyũ nĩ mwaka wa mũico wa kĩgeranio. Ngiuga gĩthomo gĩkĩ ndindandirikanĩte nakĩo. Tokorwo tikĩo gĩkandeithia. Mĩaka 6. Ngĩigua nĩ kĩanogia. Na ngĩra Ngai ngĩkorwo niĩ ndiarĩ nyumĩre na ũgĩ rĩ, nĩ ngumĩra na ũrimũ. Nĩ njũĩ no hũthĩre ũrimũ wakwa na nyumĩre. Rĩu nĩ ũnogire. Nĩ ũgivire up. Rĩu niĩ na rĩmwe njigua andũ makiuga gĩthũngũ. Niĩ na nouns, pronouns. Ithuĩ handũ ciokanagĩra tondũ ndĩraririkana ndĩ na ibuti. No nyita. Ndũra concentrate in school. In school. Na hĩndĩ ciothe mwana arererwo ina family ĩtarĩ na ũiguano. Mwana ũcio nĩwe ũtuĩkaga tortured. Rĩmwe mũciari aikaraga hau nĩ ũndũ wa ciana, no gũikara Mwana kũu nĩkuo nĩwe. gũtũmaga mwana ũcio atuĩke traumatized forever. Koguo we nĩwe warĩ so traumatized. So traumatized. More than even your mother. Tondũ ndarigagwo na rĩkorwo ndĩna solution niĩ tũkĩhũre. Na rĩu ũrakĩorwo na solution na wĩ 15, 16, 17. Yes. You're very young. Yes. So, nĩ ndakĩrĩkirie finally form 4. Rĩu ndakua ngoro ũhoro wa form 4 rĩ, ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Ona ndierire mami, ndarakarire ngĩcina mabuku mothe, everything. Na ngĩra Ngai, ndarĩ We nĩ waumĩra, we wĩ wa thĩ rĩu. Ĩĩ, ngiuga no no rimũ, ũcio nĩguo kũndeithia Nairobi. Tondũ rĩu ũyũ ũcorire, ũtume andũ Yaani njuĩrĩ. nĩ watindĩka ũndũ ũkaigua nĩ wakinya mũico. Ndaũtindĩkire ngĩũtindĩka ngĩigua, ai, nimefika mwisho. So niĩ ngĩ give up na ngĩ let go. Kwĩ ndathire kwandĩkwo Kiambu rĩ, wĩra rĩ, ndandĩkirwo Kiambu handũ hetagwo Mwanduci. Mũtumia ũcio nĩ njũĩ ona rĩngĩ nĩ aranjindũrĩra. Anyandĩka rĩ, niĩ ndamwĩrire ona ndirĩ mũthomu na niĩ ona ndakinyĩte class 2. No rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo ngwĩra. Wandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe rĩ, kairĩtu gake rĩ, gakĩnjĩra karenda ndarugĩte mboco, nyama na mũcere. Gakĩnjĩra karenda nyama nyingĩ gũkĩra mboco. Na niĩ ngĩkera atĩrĩ, ko nĩ ũthomete biology rĩ, no ũmenye atĩ nyama rĩ nĩ protein na mboco no pro. Mamu akĩigua riko. Akĩnjũria atĩrĩ, class 2 rĩ, biology. Wamenyera kũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Class 2 biology wamenyera kũ? Ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkũnjĩra ma. Ĩĩ. Ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra ma. Ĩĩ. Na reke ngĩkwĩra mũtumia ũcio, she was, that family was God sent. Yes. Mũthuri na mũtumia Nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Following day makĩnjoya magĩthiĩ gwitũ. Magĩ confirm my status ya gwitũ. Makĩndokia cukuru. Haiya. Ndagũrirwo uniform na mabuku mothe na mwaka mũgima ũkĩrĩhwo. Makĩnjũria nĩ ũkwenda kwambĩrĩria form 2 wambie nditi, tondũ you have wĩna potential ya gũthoma. Ndaririkana mĩaka ĩrĩa njikarĩte cukuru ngĩmera reke ndindĩkane na ũyũ wa mũico. Nona ngĩrĩhĩrwo school fees for my first time. Yes. Noguo tu mwaka itang'ang'anire na school fees. Koguo haha wacirĩra mabuku rĩ, ndũrĩkĩtie? Ndirĩkĩtie, nĩ gũkua ngoro ta mũndũ. Rĩu we wathiĩ rĩu waiga, we rĩu reke ũkarute wĩra wa nyũmba. Na ngĩthiĩ na ngiuga ona ndirĩ mũthomu. Rĩu rĩrĩa maiguire nĩguo wathire ũkĩrĩhĩrwo nĩ mũtumia ũcio wa Kiambu, Yes. agĩkũrĩhĩra holia. Ĩno aiguire ũguo ona Friday na Monday ndarĩ kĩrathi. Na ũgĩthoma ũkĩrĩkia. Ngĩthoma ngĩrĩkia. Rĩu hau nĩho waiguire raha wa gũthoma. Ngĩigua tu for the Tondũ first kuma time. natharĩ nginya form 3 it's been hell. It has been hell. Ndarĩkia rĩ, family ĩyo ĩkĩnjĩra nĩ kũndwara Makerere University. Ndakĩhĩtũkĩte wega. Bearing in mind ndathoma mĩaka ĩyo yothe rĩ, na nĩ ndauma na Rĩu warĩa mwaka wa mũgwanja. Ĩĩ. Akinya nĩ mekũkĩndwara Makerere University. Unfortunately rĩ, December ĩyo nĩguo tũthiĩ January, twambĩtie processing na maratathi rĩ, mũthuri ũcio akĩgĩa accident, agĩkua. Etagwo Baba Wanga. Rĩu tamba ũnyitĩrĩre hau tondũ rĩu rĩ, niĩ ngĩiguire rĩu ũru. Rĩu ningĩ wacokera na ndũnaingatwo ningĩ rĩu gwagĩa maũndũ. Na marĩ willing kũndwara Makerere. Amba ũnyitĩrĩre hau. Kwa Lotto wĩna mweke wa kũhotana 250,000 777 000 account kĩra kameme ciringi 99. Mũrutwo ũrĩa ũrathoma gĩthomo gĩa CBC rĩu nĩ kũhũthĩte maũndũ tondũ nĩ gũthoma na gathimũ kidogo kidogo bundles harĩa rĩu ona ndũrĩ na kĩndũ ndũrarĩhio mũno thĩinĩ wa Mwalimu Plus. Download app ya Mwalimu Plus ũmũthĩ ũkorwo ũgĩthoma kuma grade 1 nginyagia standard 7, tũtikĩrĩ na class 8. Thaa thita itigarĩtie ndagĩka 3 nĩ tũracokereria na njorua ya kothi Betty Bayo.